wa kuma kuria gicua-ini maundu maria mangi mothe meguthie makiyumiragia mwena ucio. Francis Madino we mwandiki witu wa mohoro ni ukorwo agiturehera mohoro na kinyi uria kurathie na mbere mwena ucio wa gicua-ini na ithue na guku tugithie na mbere na ukiuga ni thayo uria thayo ma ucinirwo muthi tuko tukiariria ciegie ugurani na wakairia nguthomeire kaundu ke haha ri reke athuri mambe makigeithanie. Karibu sana. Karibu. Gawa wa boy. Mubui. Bari abu. Andu aria maturaga maunite moko muthuri aingira mucia koria mutumia yando haya ageni ni mahirwo kindu gia kuria gacoka kaunira mutumia ritho akamwira amwira matikahe kindu ni ithuĩ matuire macambagia atĩ nando mamire ndumu uyu ni nyamu wa njoka mugari wa mbere ya Kaguiku ari karia maina jiaritwo githaku kia wa Kiuru gakurira kuria Kiru gacoka gathamira Thika nikuo njikaraga. Ihinda riri ni twina ngatho kuri mwene Nyaga ni undu wa gutũrehe rucini rumuthi na ni tukwenda kumugeithia inyuothe eroreri na aria marathikiriria na tumwire ihoya ritu ihinda riri ni ati bururi ni ugie thayo andu aria mena meciria maguthukia indo cia andu aria angi tumuorie wathukia cia andu iria cia andu aria angi ona ciaku no igathukio kuna tondu gutire thiri utarihwo ona worogi ona worogi no urarihwo ona worogi aberia kurehwo mugithukia indo cia andu mumenye ona cianyu ni iguthukio na cia guthukio indo andu anyu ni maguthukio tondu guthukia kindu kia mundu ni kwigirira kirumi koguo tumenyerere ta ruriri uhoro wa andu guthukia indo cia andu aria angi ni ndina muthuri urare gwakwa wa bicira ugwitwo Gitari wa kuria gwetwo atia wa kuria Karumandi na arajira mundu gwetwo Mungari witu ndoka ngugeithie muno ndageitheka muno na handu hana kanua ri nduke nyita icio ndageitheka geithine cia Kenya ciaku na mundu asanti geithine cia Kenya Gitari neguo he muthuri ugwitwo Mareri wa kuria Kangima neguo nake ni aranjuritie ndoka ndimugeithie twageitheka ni ukuririkana muthenya wa Jumatatu indi no twagera na Ivasha na ngari yakwa ya hurwo na mahiga pole tukiuma igongona gwa kihiko twari na ndundu ya gongoni twari na ndundu ya gongoni twari na muthuri ugwitwo Murwa Kinyanjui wa kuria Warubaga twari na mundu ugwitwo Gatheri wa Mugo wa kuria Thurai twari na mundu ugwitwo Njogu ya Githinji ya kuria Nyeri na Njogu ya Muiruri ya kuria Thika mundu ugwitwo Murwa twari na mundu ugwitwo Mwaniki wa Gicohi wa kuria Kirinyaga mundu ugwitwo Njoroge wa Muhunda hotire guka o toria nake Kigocia tahotire guka ona mundu ugwitwo Wacira wa Kariuki tahotire guka no agongoni othe haria muri mwitikire ngeithi ni mwandirikanirie Jumatatu ati ndoka ngamugeithia na again ihoya ria agongoni ndudu ya agongoni a ruriri rwa Gikuyu marahoya bururi ugie na thayo tondu thayo niguo kihumo na muthingi wothi wa nambere wa bururi ukugia thayo andu ni marutaga wira na wira wa rutwo bururi ukuraga koguo mahoya maitu ta ndudu ya gongoni ni bururi ugie thayo nigetha andu marute wira na bururi ukure ndakinya ho njuge thayo karibu sana muthuri Tikoshe ni wega ona ndakena ni undu wa ithuĩ gucoka guku o ringi na nĩnyendaga gucokera guku ni mucii
toro ni kwajadirie nakuo o tene muno twendi uthirinde inoro koguo ni njigua ndi guku ndi mucii na ni njugaga ona ndi guku ndingenyitwo ni homa toro mundu e mucii ni amenyererete na riera ria kuu koguo na ngaigua njoketie ngatho nyambe njuge ni undu aria angi ni mundu ungikorwo ni mugeni ni Kigoci ni njitagwo Kigoci wa imeri wa Kigoci ni ndi muthuri mungari wa mbare ya Nyaga na ni ndi muthuri wa rika ria Mwangi nimete githeko kia maitu Nyambura na otogu andu marauga ohoro wa thayo niguo urenda kuigwo muno bururi-ini tondu ona andu metia mugomo na andu ona ucio retetio ni andu a matatu maretaria mugomo ucio magietha wagiriru ringi magiciria maguta no maguke kigwa thogora no mugomo ni waicoka waingĩrĩrwo nĩ ikundi cia wĩkinaĩ na andũ maruta wĩra mũru mũno ta gwitũ Naivasha nĩ macinire lori nyingĩ mũno hakuhĩ lori 10 na mũno cia mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kanini Haraka magĩcina lori ũgaciona ũkaigua tha mũno ũkarigwo ona lori rĩ ongerera thogora wa maguta na njĩra ĩrĩkũ kana wacina lori maguta nĩ makũgwa tena harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwĩra andũ hingo ciothe waigua kwĩ mũgomo tiga gwakia taĩri bara andu acio marakia taĩri bara umenya hau wakiria taĩri iyo irima rituraga hau tondu rami ni yahĩa ona kaba ũkĩige mũgogo bara tondu nĩ mũgogo ũgũcoka weherio na rami etigwe rami no gũcina gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondu thũ ya rami nĩ maĩ na mwaki bitumen nĩ kũhĩhĩaga bitumen iyo nĩ kũhĩa na tena maĩ mangĩikara hau na nĩkĩo onaga bara handũ harĩa he irima maĩ maikara hau nĩ gũthũka thũka koguo indo icio cierĩ rĩrĩa kwanja andũ makia gĩtaĩri kĩnene ona ngari icio marauga cigũithĩrio thogora wa maguta icio cia matatũ cirĩthiaga cikagũtha irima rĩu cigatua cuma ya ciringi 10,000 5,000 wagĩsĩbu maguta ũgĩcoke ũthũkie ngari yaku na nĩona ũrĩa twĩna mathĩna ma bara kũndũ kũingĩ koguo ingĩ mahoya na njĩra ya gĩtĩo mũno mũndũ nĩ atige gwakia taĩri ona kaba ũige mũgogo kana ũige kĩndũ kĩngĩ no taĩri nĩ cirathũkia bara citũ ndakũririe andũ harĩa Ndinda mena matok makĩenja barabara iboi na matok nĩ ũru ngĩcoka gũkinya Naivasha mũndũ akauma gwake na thururu na matok enja barabara na makũhũrĩra ha tondu rĩrĩ makũra ngari yaku kaya oreko na yakiuma kina ngovu tikuo tware kwa mutigaire muthuri ũgwĩtwo Kĩhĩko twaikũrũka kuma Ndindari harĩa kwa Ng'othiri twathi kĩndũ kilomita 3 twakorire buroko cigana 5 no kuma hau gũka Mũrũnga rũkinya Naivasha rĩ kwari kwega twega ta haha Rubezi njĩra kuma kina ngovu rĩ kwambĩrĩria harĩa Kayole yambĩrĩirie waringana rĩ hau niho twakora andũ na road block ya mbere rĩ matuhingũrĩra ona ya kerĩ ya gatatũ rĩ twerana atĩrĩrĩ tondu ha nĩ ingĩ na mena inegene rĩingĩ rĩ tutigere ha mwena we kugera hau mwena rĩ ucio nĩguo arĩ thĩna witũ niĩ kuma Naivasha gũka Thĩka ndokire na ngari itere na windscreen na gũkũ thutha icio ihũrĩtwo pole na gũkũ miena na magũthaga na mahiga ukone kihiga kinene kibondete ruthi mundu gwitwo ibati ya ngari ni muthenya wa Tuesday ndari handũ horu muno pole sana because number 1 ndari murakaru tondu rĩu rĩ ti andũ a matatu na tutika blame totally andũ a matatu kwĩna ũkora mũingĩ mũno bũrũri-inĩ na ndiũrĩa tũgwĩka na andũ aitũ ethĩ ndiũĩ nigetha tumere ati ungigathukia kindu kia mundu ona giaku no gigathukio ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka mundu gwitwo mungare witu ta thuri ta rũrĩrĩ ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka na andũ ethĩ marathi makĩoyagĩra kĩrumi kĩa njĩra-inĩ na nĩkĩo ngwendaga gũkaũkũria tondu warĩ kĩrumi gĩkĩ kĩa njĩra-inĩ rĩ thamu nĩnjĩ no tũgũkinya hau very soon twarĩrĩrie irumi thahu na mugiro ri na ing'ũki na maundu maria mangi kirumi giki areyoera kia njira-ini tondu kwina uru mwingi umirite gikoyo-ini mutumia uria uracinirwo gwithe to witu
no witũ racinirwo ithitwa witũ na racinirwo nĩ andũ aitũ na racinirwo nĩ andũ no andũ aitũ acio nĩ megwatĩra kĩrumi gĩa kũragana gĩa gũita thakame we gũita thakame mahutania na thakame ĩyo haya mũndũ wothe ithuĩ twĩna nduthi iria nyingĩ nĩguo gũthemwe othe moke aca ti ithuĩ twĩna nduthi iria nyingĩ. Let me correct. Yes. Tondũ Nairobi rĩ ũngĩthikĩrĩria leadership ya andũ a nduthi rĩ ti Gĩkũyũ. Leadership ya andũ a nduthi Nairobi ti Gĩkũyũ. Country wide. Maybe country wide tondũ country wide no ta Nairobi ti Gĩkũyũ. Nĩ kabira no iria ti omwe wa na moke ayangĩ ngari icinwo ngari yaku ĩcinwo ona matatũ rĩ ta rĩu ndĩrĩiguire mũjumbe egwĩtwo atĩa Bara Maalim akĩruma Gĩkũyũ atĩ tondũ nĩ kwagomwo atĩ nĩ Gĩkũyũ kĩrenda gũthũkia thirikari ya Ruto. Tũngĩthũkia thirikari atĩa na nĩ ithuĩ twĩna indo na indo ciathũka nĩ citũ igũthũkio tũngĩthũkia thirikari atĩa pole nĩ njũĩ ũngĩthũkia indo ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩthũkagia ta rĩu niona kĩrĩa ndĩ nakĩo mũno mwena ũyũ witũ wa Kĩrĩnyaga Mount Kenya mwena wa Kĩrĩma nĩ atĩ andũ arĩa maracina indo citũ matiratina indo ciene tondũ na Gĩkũyũ tene gũtiakĩrĩ ũhoro wa gũthiĩ gũgĩtaha andũ matahaga kwene na arĩa me mũrĩmo githĩ magĩtigĩtahaga indo kũu makarehe gũkũ mona mbeca kũu makarehe gũkũ maka-invest gũkũ no nĩ ataha nĩ arehe gũkũ nĩ tacio nĩ ciathũkio gũkũ ndiũka nĩ ũrona we wathiĩ wataha tondũ arĩa me mũrĩmo moka maiga wĩra gũkũ rĩ ũcoke wĩra ũcinwo rĩ akoria kare nĩ amatũcina nĩ ndũrĩrĩ kanĩa ũgakora ithuĩ thũ itũ no ithuĩ ta rĩu andũ arĩa maitĩtwo Mũrang'a rĩ tondũ nĩ gwitũ maraitĩtwo Mũrang'a rĩ hathara ĩrĩa mekĩte Mũrang'a taũni mena mĩtĩ ya macembe mĩũthĩ na mathanwa reke tuge rĩrĩ ũguo ndĩrauga rĩ ũrathiĩ ũkoya kĩrumi gĩkĩ ũkauga reke ndĩgwatĩre kĩrumi gĩkĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo warĩa kĩndũ kĩa mũndũ ũcio athiĩ hingira auga Ngai nĩwona mũndũ ũcio ũrĩa njĩka ndirarĩ na kĩndũ kĩngĩ na ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Maiko ũngĩgathiĩ mũhĩtanie kana tũhĩtanie nawe kana mũhĩtanie na mũndũ wone mũndũ ũcio akwĩra nĩ weka ũguo ndagũtigĩra Ngai ndũkareke mũndũ ũcio athiĩ mũnyite kaba gũtigĩre mũndũ gwĩtwo Njoka no ndagũtigĩre Ngai tarĩu harĩa Kayole mũgũri witũ rĩ harĩa Kayole rĩ mwanake ũrĩa agũthire windscreen yakwa rĩ nĩ ndamuonire anyitĩte higa agĩikia nĩ kamwana kanini na nĩ ndĩrahoya ngoro yakwa ndikae kuga ũru ndikae gũtua mata ũru tondũ ingĩtua mata mama nĩ njũĩ kamwana kau nĩ gakuona ũru no rĩu ĩ tondũ kegwatĩra kĩrumi ũguo gũtirĩ mũndũ ũgũkerĩte gathi gakarumwo ndonire koyete higa gatengerete gũtirĩ kĩndũ kĩũruta kĩrumi kĩa njĩra-inĩ yũkaga na ihenya mũno thoguo kana nyũkwa kwĩrĩ ũndũ tondũ nĩ ũramwona na nĩ wamenya nĩ we na nĩ ũkũmũkora mũheranĩre kana mũhorohi ũhoro ũcio no ũyũ wagũthĩra ngari yake rĩ ndũnamũmenya na nĩ athiĩ rĩ ũraciria athiĩ akiugaga atĩa ũyũ wacinĩra biacara yake ya mamirioni ma mbeca ndũnamenya nũ rĩ nĩ wathiĩ rĩ ũreciria atigwo akiugaga atĩa ũguo arauga andũ acio ndamatigĩra Ngai tondũ ndĩrathũkũmire mĩaka rĩngĩ 40 angĩ nĩ indo ciao cia ritaya mũndũ arutire wĩra rĩu aritaya kau aige nduka yake nĩ yacinwo mũndũ ũcio augaga atĩa rĩu rĩ mĩaka yakwa 40 yaninwo nĩ mũndũ ũcio wanjinĩra kĩ wĩra ũyũ na niĩ ndamũtigĩra kĩ ndamũtigĩra Ngai ndũkanetĩkĩre mũndũ agũtigĩre Ngai tondũ Ngai nĩoĩ ũrĩa gũgwĩka na Ngai ndarĩ thomia toĩ na ndarĩ thomia toĩ we ũrathondeka mũndũ ũcio ndũna nĩ ndeka ũguo no nangĩ maugaga aya metĩaga na indo icio no ũgeciria mũndũ agĩkona kĩndũ ũrĩa akoragwo athiĩte kana kũrĩa mũndũ akoragwo umĩte nĩguo agakinya gũkorwo nginya ona gĩtwarithia ona nduthi ĩyo kana agĩtwarithia
ngari kana agikorwo na muciĩ kana biacara mundu akoragwo rutite wira muritu muno no riu anake aitu ne ngumahoya muno mamenye andu acio marona mena indo matinokira makora mena indo ndanokira muthenya ucio akora nacio amwe magerete kundu kuritu muno makaruta mawira maritu muno niguo mundu one kindu na ahote kurugamia nyumba yake wacoka wa muthiururuki wa mugutha zero wa mucokia haria thi mundu ucio Ngai ni arihanageria na ndakwira gutuikaga ndukauma guku thi utacaite wacaithia mundu wacaithia mundu menyo nawe no ugacaithio koguo andu acio mareka uguo tariu ithu ndona ikuo iria cie kirima-ini gwitu kwina ikuo nyingi muno kwanja ta atumia ingi matiri athuri na iku very ikuga atia iku itarahota nginya kueleweka very mysterious itagitarĩrĩka rahota gutariria ti ikuo iria cia Ngai etugaga ati mundu uyu arahurukirio ni Ngai no tene twakiuga ng'ania ni arahurukire riu andu ni gukua marakua ni magaikua indo citu tondu marwaragire matiagithi twaruta indo twanoga haria twanogera biũ ri mundu ucio agakua kana agakua mugaga gukua no mundu ucio ni indo citu athie nacio akua athie no tene ndaiguaga kwerwo muthuri munare ni murakigwire ni arahurukire ukaigua andu mauga ni arahurukire arohuruka horo tondu ena miaka 90 ena miaka 100 na kindu ena miaka 80 ukauga riu ucio ri miaka erari ya okuru no riu ri aciari ni marathika ciana muno na watho wa Ngai wari ithue ciana tuthikia aciari aitu na ithu tugathikwo ni ciana citu uguo mundu agakuaga ni gukura ni guikara guku agakura no riu ri ikuo nyingi otoguo rauga andu marathi makirogotagira na ugathi ukoya njira ukoya giki njira imwe anake itu marathi makirogotagira ikuo ri ni ugakora mundu mugima ena moko ena maguru ena meciria mega no haria wahitukira ri mundu arakwira we tuhe kindu tucine keni hen hechi na keni kiorio ke hechi na ndi kuraga andu aingi muno he mwanake haria engineer waturugamirie muthenya wa Sunday hwaini we muthe tuhe kindu ngimuria mwanake wina moko wina maguru wina meciria mega na mwiri waku Ngai agakuima murimu na watura hechi na ni wikiri ungikorwo uraruta barabara tono ukorwo uraruta barabara gikuo ni hoyi ucio ukageka Ngai uri ukuhete ugima wa mwiri na watuika hingo ciothe no he na tiati ndigũkiuga ati gutiri na ati gutikire na mawira no mundu batiire utiri wira utangirutwo turaina kazi ni kazi thina uria twena guo ihinda riri no na maundu macio na kesho mareka guo witu andu acio ni makagia na mici riu hau kiu ni kiuru kihekere kena ithuĩ ta aciari anake acio aitu ri aya maracina indo ciene ri na maturana aya maratacio ndagĩtarĩ arauga maratura he ri ni makarugamia muciĩ ni makagĩa muciĩ tondu riri ungigitura we ni kuhe ne ri ukarutira mutumia ku ukaruta mutumia ku kana ukamurutira irio ku kana ona ciana kana ke ona ukaracia ke tondu turaria riu umuthi horo wogurani ukagurana ri ona tigo guo ri ukahota kuhari ona muiritu ungimuha atia tondu ona ogurani yo turaria naguo horo ogurani ri ndu kiambagiririo haria uhi-ini andu magagĩũka makauhana ũgagĩkinya nginya kũrĩa twaugaga ũthugĩte ũrĩkũ kana hihi ũthugĩte nderemo rĩrĩ ũgagĩũka ũguo uhi-inĩ kũrĩa nyĩmbo-inĩ iria ciakĩinagwo nĩ airĩtu kũrĩa ndere-inĩ cia rũĩ na kũu
kou mugagioka aya ari mutaratara no mari ambiriria tondu gutire hindi ungiremwo uhote mundu ungi angikowe ni wiremetwo umenye gutikire mundu ungi ungihota tondu wambaga jishide ushide niguo kwiragwo wihote niguo uhote mundu ungi no ungikinya handu we ndurehota ri ungicoka uge ni ukuhota mundu ungi atia ona mwana ndungihota mukendu kingi ithui tumite kunene na aciari aitu makoretwo nao mena struggle magiturera we ni warerirwo no we ndukenda kurera mundu ungi tondu nie njugaga hindi ya wagurana hindi ya waraciria mutumia waku ni kwirwo erwo ni ithe akwira mwana uyu ni nderete na ndimurete miaka mingi akaigana uguo igana agakinya miaka iyo ukamuona ni mwega ukamuoya no wandehera mburi tondu njugaga thogora ruracio ti thogora wa muiritu ni thogora wa kirathimo no wandehera mburi ni ndakune mwana uyu riu nawe utwarithia hau hangi wanengerwo license ya gutwarithia muiritu wene hau hangi ni tondu aciari mamuoete makamuciara agathomithio akaigana wamuona na kou wira-ini kana kuria ri kana kuria mwarutana wathi kuria aciari wamera ndironire guku athuri magagiuka magakiuga guku ni mwanake witu nionete muiritu niekete mugakeiguithania ugakirwo ni ukuhota guthie noyo ni muguthi noyo ni ukumuhota githie ni ndimukinyetie hau ni ndagikuhe riu nawe thie riu ukarerwo mwana ucio ngiru urerwo nginya mugatigithanio ni gikuo eta uria kirikaniro kiugaga riu aya ituri makambiriria gatagati-ini kana makambiriria makirikia kana mageka atia kana tondu already morete uria mareka tiguo uria mareciria niguo tiguo na nigwenda ndimere uguo mareka tiguo tondu no nginya wambe weime gutiri kindu kiega ta mundu urenda kugurana angeima tondu githungu kiuga ni sacrifice kwirutira tene ri andu na githu matiga kiuga kamwiste ona riu utuika riu matingikeka uguo tondu ni kamwi risk riu ni ku risk riu ni kamwi risk au ni ku risk tondu urona mathi ati ni kamwi risk makoragana kona mwanake ta ngironire tena ni oraga mwana munini ugakora mwanake ni ya muiritu that first love mathi anga muiritu anga ni a cheat mauga ni a cheat ukona ni oragwo he urathecirio uri ungi na kahiu the other day at the mall yes muiritu ni akua mwanake ni atura njera na matiga kana twaruci andu igana na matiga kana na kana gatigwo riu gatari nyina riu hindi ria turari uhoro wa gwiciria uhoro wa ugurani andu aria muno ndenda maririkane ati ugurani ni kindu kia bata ni undu wa rucio kwiragwo muthuri aikarire njungonaga haraya gukira kehe ke muti iguru kiia matunda no ona korwo muthuri ni urerwo onaga haraihu ri ni turahoya na keitwo nao mone rucio ni magitie kuona haraihu mone rucio rwao o ni kuga ati ni maramenya no magakura mahana ta ithue kana ari angi akuru gutukira ni makenda kuona ciana ciao cigitangatanga hau ni makenda kugaga uyu ni wenduite baba uyu ni wenduite maito uyu ni wenduite ng'ania witu gikeno kiu guti kindu kenagia mundu tondu na hindi uragurana reke uragurana niguo mutwarithie ruciaro na mbere jiarano na nikionaga ona muthuri ona mahikania mutumia agia kihi muthuri akenaga muno tondu muhiriga ni uguthi na mbere no kone iritu ri
Nĩaramenya kũrĩa mathiĩ rĩ. No airĩtu nĩ atuga kwene. Nĩ mũtuga kwene. Mwana wa mũirĩtu nĩ mũtuga kwene. Na tarĩu niĩ gwakwa rĩ, ciana ciakwa ciothe nĩ Angarĩa mbarĩ ya Nyaga. No nyina rĩ githĩ ndakĩrĩ Mũithĩrandu. Koguo ihĩĩ ciakwa no cigatwarithia Angarĩa mbarĩ ya Nyaga. No airĩtu nao kũrĩa magathike maciare ciana kũu matwarithie mũhĩrĩga ũcio ũngĩ. Akorwo nĩ Ambũi maihũre na kũu, akorwo nĩ Gacikũ na arĩa angĩ. Koguo ndĩrenda kuga tũngiuga nĩ ũgũrani tũraria ũhoro waguo twambĩrĩria haha uhi-inĩ to gũtirĩ mũndũ ũgũranaga mũkũrũ atangĩkorwo hena mahĩtia mahĩngĩcanĩte. Tondũ ndũire ĩndĩ tũraria ũhoro wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tũroya ũgũrani wa Mũgĩkũyũ wambĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ na kũrĩ makĩranirie no matũire ona rĩu. Nĩ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ wa mũtaratara wa thugo kuma harĩa ũgũrani harĩa wambĩrĩirie. Tondũ twambĩrĩria hau nĩ tũramenya ũhoro wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ ti wa mwanake kana mũirĩtu nĩ wa aciari. Na nĩguo thiaga wongereire andũ ũkauma kũrĩ mwanake na mũirĩtu ũgathiĩ kũrĩ aciari ao ũgagĩthiĩ ũguo nĩ ũrakinya nginya ũkore na mũhĩrĩga. Nĩ tondũ na thĩna ũngĩonekire gathĩna kanini nĩ karĩhagwo nĩ nyũmba. Akorwo nĩ mũndũ ũguraririe mwana wene thĩna wagĩũka mũnene nĩ kũraganirwo githĩ ti mũhĩrĩga ũgĩtwo. Koguo mũhĩrĩga na hĩndĩ ndĩraria ũhoro wa mũhĩrĩga ndĩrenda kũririkania airĩtu aitũ kana atumia aitũ arĩa twĩtaga single mothers. Na nĩo twĩnao aingĩ na nĩo twaragia nao mũno. Na aingĩ nĩ mahũragĩra na aingĩ nĩ mendaga gũthiĩ ũgũrani-inĩ. Nĩ marathiĩ kũingĩria ũhoro ũcio atĩ nĩ marenda gũthiĩ kwĩhoera kĩrathimo kana kwĩracĩria makawĩingĩria na itherũ. Ona gũtirathĩnjwo rĩu ona gũtirathĩnjwo ona rĩu kĩrathimo kĩraheanwo na kĩ. Nĩ tondũ kĩrathimo ndũngĩkĩheo moko matheri. Na nĩ twaugire na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩmwe haha tũkiuga twĩ indo ithatũ ciaranagĩria: Ngai, tĩri na thakame. Nĩ cirĩ kaũndũ. Ngai nĩ arahũragwo nĩ thakame rĩrĩa yahutia tĩri. Ona hĩndĩ ya Habĩri na Kaini Kaini oraga Habĩri, Ngai ndarĩ na ũhoro. No thakame yake oraga Habĩri, Ngai ndarĩ na ũhoro. No rĩrĩa thakame yahutirie tĩri nĩ akiuga we Kaini nĩ kĩ thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩrandĩrĩra tĩri-inĩ. Nĩ thakame erĩraga. Kakĩrĩ niĩ ndĩ mũrori wa mũrũ wa maitũ akĩambĩrĩria agĩcinũra Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twatheca ngoima, rĩrĩa ũiguaga andũ mauga twatheca ngoima ĩno tĩri thakame hutie tĩri na tuhoe Ngai atũigue nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ tũreka, nĩ Ngai tũkoragwo tũkĩarĩria. Nĩ twatheca ngoima ĩno ĩyo thakame na kamũira ona tũmwĩrĩte nĩ akoragwo ria thakame mwaita yake. O ta ũrĩa Mũgĩkũyũ atarĩaga nyama tũrĩtie yaku akĩ. Rĩu ona Ngai auga nĩ yake. Tũrakũhoya gũkũ kwĩna mũrimũ Ngai ũtũteithie. Nĩkĩo twaruta igongona rĩrĩ ũtũiguĩre tha. Tũrenda kũgurarĩria mbũri iria twarehire mũciĩ ũyũ nĩguo cituĩke cia mũciĩ ũyũ. Ngai ũtwĩtĩkĩrie. Thakame hingo ciothe rĩrĩa yahutia tĩri nĩ Ngai, thakame na tĩri. Rĩu aya marathiĩ airĩtu aitũ kana atumia aitũ matarĩ ahiku magathiĩ njĩtagwo Wanjirũ kwenda mahoya baboka makamwĩkĩra jaketi makamwĩkĩra shati anga iratũ maitũka makamũha cuka makamwĩkĩra kĩburana gĩa kĩnyau magacoka makauga magaturia maru tũrathime. Ĩyo nĩ drama. Ndonire kũndũ marathimirwo nginya na soda ya Coke.
we mundu waitire uraitiririe ngari eni soda yako arathiruruka ngari agitagira pu ende mwe ngwire hakurathi na ni weka wega ni kugweta hau tondu hari ndu maconokire no ni ndamerete ni ndie ndona handu na ni handu hatira andu ni guita soda ate njuge ndarathima ni muthungu urathi kugurana ni muthungu oka kugurana na ni ndagitwo ndongorie igongona riria ngurario na ni aracetie biũ na mutaratara to njiraga andu ona muiretu witu angigurwo ni mururi akugurwo gĩgĩkũyũ to ni muiretu mugikuyu na ithuĩ twathi kugurana na kuu ona twetio ngoni ya omena twetio kiria giothe tugitio twike atia tugutwara tondu kuu nao marendia muiretu wao riu ri ni twagithire tugitwarithia ngurario wega uria kwagiriire na tugithie tugikinya ona ni makurenga kiende ugicoka gwituika ni kwarehwo soda no riu uria kwari ri muthungu ndaraigua gikuyu obvious no mukari uyu turagurariria no orathi akimwiraga hau harerwo na ni mararia hau ri nyakinyo ni kuinera ina tariu rauga ngake agakirwa kero mugongoni augona riu ni akinyire gugituika ati kwarehwo soda niguo aciari acio marathime ciana icio hau niho muthungu ucio kirire nona hindi wengi ndauma na uhoro ahokirite ki akiuga no we are the people who brought soda in this country. It was just for refreshment. It was not for blessing. Haya. No, I know. This is Kikuyu. You bless with Muratina. Where is Muratina? You are moving to Matikara Kona Johi or Magokate. Neda Kerena Rita Sigana. Mudoni wa no si olu. Mudoni wa wada wete kira. Tonduru wa yare. Barada kule soda. Na wenyewe soda yare wale kia kule onywe. Yani ya refreshment. Na nyo mwamekira. Guku ngenia kuigua ni turathi wega no ane mwakinya mwora. Ukwenda kujira macono kiri ate. Riu tugwika ate ngimera thei hau ngari ile yakwa umana kafari. Na kafari. Magigeuka. Niyo na ningĩigua ndaiganĩra ndarĩkia igongona ũrĩa ke kwagĩrĩire rathimai mwana ekai ona tondũ rĩu ũrĩa andũ mareka rĩ nĩ mandimonize njohi itũ ndathimi itũ ĩrĩa tũĩ biũ ĩrugĩtwo na indo cia ũndũire witũ na indo cia kĩmerera magĩtĩkĩra ĩngĩ matoyo na ĩrugĩtwo na kĩ na yukiri atia ehutanetie na ki ehutetio no kana rongoreirio ki tareke njuge atiriri mugari witu na athikiriria na ni njugite ha hindi ingi ungiona kiura gikirugaruga mathaa ma hwaini kiura gikirugaruga mathaa ma hwaini tiga kurora kuria kirathi kuria kiumite giki giatuma kiura kirugaruge tondu ni wega twitikire ruriri rwitu haria turiri maundu maria mari maunduire ukonie ugurani nothonire mathombocanire na nikio kuona muthuri mugima agithie handu na thota ateathie kurathima kuri kuria tumite tugigakinya haha na nicio ciuria iria tureyuria ta thuri twakora andu marahura ngari na mahiga barabara ri tukeyuria twakinyire haha atia na rino mwaka twambiririe tugucoka na thutha nigetha twethe tucoke magomano-ini ma njira twethe tworiire ha nigetha twamenya haria tworiire ri tugerie gutara ruriri na twahe ruriri kirira kiria kiega ri tukamera tuthikiririe tondu kwenda gwitu ni kumba ruriri rwitu nigetha gwakorwo ni gukugia na ugurani ri ugurani ugie na njira ina muthingi mwega na ina kihariro tondu gikuyu-ini ona korwo ni kwari no horo ucio wa uhiki wa gukiria kana wa mabebe-ini wari undu wakoragwo wina giconoko hari aciari
Gikuyu-ini ona muiritu angiahirirwo ihu wari undu warehaga giconoko hari aciari tondu meragwo matirerete mwana wao wega so ona hindi no turarira ni undu wa ciana citu cianake na cia iritu tondu ni mandiri ni ndonire ciana cia iritu barabara ona tariu hindi ya Gen Z ri mari okuo na riu matiratigwo na thutha no muthingi witu taruriri tondu ni wa thingithirio ri no mwaka twambiririe gwetha muthingi witu ona tukiaria uhoro wa ugurani na uthoni haha ri ni tukwenda andu macoke muthingi-ini tondu maga gucoka muthingi-ini toguo mungareuga maga gucoka muthingi-ini na pira-ini citu na itugi iria irugamagirira mucii wa muthuri na nyumba ya mutumia mayo gucoka hau ona mohiki ni turigite guthio hiki very painful kanitha guku Nairobi kindiga kugweta na ithe na nyina wa muiritu makihe muiritu iheo cia goro muno kinya nyumba na mwanake na muiritu magicoka magithie honeymoon marihirwo ni ithe wa muiritu magithie ciumia cigana no macoka airport ri mainukire na mundu ngari yake matiinukire kumwe yothige kehara ucio yothige kehara okay niki etha muthingi nakoro kuri undu turiugo muthi akoro kuri turiugo muthi ni gwetha muthingi wothoni muthingi wogurani wa mugikuyu tondu kwaga muthingi ri nikio turakorwo na ciana nyingi cia single mothers tondu ndu niweranire come stay come risk na riria mwanake na muthuri na mutumia matigana ri particularly age no nini ri andu aria mariaga thina muno ni ciana innocent children matigwo na nyina wawa marere ri mutumia tie ndahetwo kiheo ni Ngai gia kurera mwanake akinya handu hariho ucio ni wira wa muthuri muthuri ndahetwo kiheo gia kurera muiritu akinya handu heho ucio ni wira wa nyina so no mwaka tugerie guteithia ruriri uria tugwetha muthingi tondu it is ni njugita ha hindi ingi akoro ni uthoni agikuyu turi kabira inya thini wa emwe kabira emwe na andu ni mathiite makioyaga maundu makabira ingi makarehe ruriri-ini bakatukania you see tari ucio mundu mugari arauga mbere ya mwaka wa 50 tondu research yakwa nyingi yari ya mbere wa mwaka wa 1950 mururiri angiendire muiritu mugikuyu mwanake arehagwo gikuyu-ini agetherwo mucii agaciarwo na mburi kuo nigetha magithie kugura muiritu ri muhiriga uyu mwanake arehwo ri niguo rithiaga muhiriga-ini wa muiritu ko muthungu uyu angirambire ko giambite guciarwo na mburi mucii fulani onge no tiko mucii muhiriga ungi nigetha agithie gugithio magongona gugithio thoni ri riu ithui angari ambari akaguikuri twamuhanda gwitu ri ni ithui tugoka uthoni kwa bari kwa abu ya bari abu okay no riu ri mutugo cio ri nworire muiritu mundu gwitwo mwanake mugikuyu angiendire muiritu wa muhirigo wa ruriri rungi muiritu ucio kaga akaigirio muhiriga-ini wa mugikuyu nigetha riria tugathie uthoni ri tugathie kwaria na agikuyu tondu ucio ni muhiriga witu akauga kimwana gike gitu one muiritu uyu witu okay na hindi iyo ri ni gugukorwo na athuri moi uhoro wa ugurani wa mugikuyu for now kwagea muthungu nenda muiritu witu ri
muthungu cio no athire gwetha metagwo atia andu akurihwo ma interpreter nake andu mekurihwo moke nigetha yu matuike nio makumwaririria one negotiators one matuike nio makumwaririria na negotiators kaingiri matikoragwo mari well versed na unduire witu ningiri ni wira mararuta ucio kahari so no marute wira na njira njuru na gicokera uhoro wa muthingi kundu kuria gwekirwo maundu macio kiambiriria-ini ri gwikaga atia ona muiritu na mwanake mwanake akiguranirwo ri marehaga mihiriga hamwe ona hindi ya igongona ria ngurario ri ni turi gicunji gia kunyitithania mihiriga koguo riria mwanake na muiritu makahitania ri kwi muhiriga wi mwena uyu na muhiriga wi mwena uyu magoka mauge atiriri andu ni mabino kitwarie na andu aya inyu mwarie na mwanake witu amini wanyu na ithu twarie na mwanake witu nigetha tucokanie ki andu aya no riu angikorwo ni woka wi muiritu na moikara na mwanake na wage ciana ithano ndu riu hau atire kihiko seriously speaking muiritu ucio umite kwa nyina agoka guikara kwa mwanake na ciare ciana ithano angikua unduire-ini witu ndangithikwo kuwa arathiite guikara ni witu torugu ni kwihotha arathiite kwihotha ona ciana ciake ri itiri na igai guku nyina arathiite kwihotha ona matuo kuo matiri na igai right ona uyu gwitwo ithe wao ri ndina kirathimo kiao tondu ni aregire ku formalize maundu maria magirwo ne gwikwo mathondeke muthingi na thina witu ni muthingi ketwitikire atiriri njengana ni muratwirorera na muratuthikiriria ta ruriri ni tugite na matiruka maigana matano maria maharagania ruriri rwitu na ndakwira na nake ni mainire na no maraina ithuĩ twari kuo na no ithuĩ aya Ngai akiuria mbura tukihanda na ikimera na tukiria ruriri ruru turia Ngai tondu mbara iria twari nayo 1928 ya Governor Michael Grigg agetha njira ya gwatha Mugikuyu ni aharaganirie ikiharagania ciama ikiharagania micii the African Christian Marriage and Divorce Act of 1931 ya enactirwo nigetha giria athuri agikuyu kuhikia atumia aingi na no igwa mongera Divorce Act na muthuri ule wari na atumia aingiri akirwa mate right with the right touch cibu wakwanyu wetagwo Koinange wa Biuri ari na atumia acio agikorwo ni mutungatiri wetagwo Reverend Canon Harry Liki akimwira no muhakoti atumia igana ana utigwo no mwe. Number 1 effect agikorwo mwari wa maitu ahikite kwanyu na nena ciana ithathatu na ni wa mute na ndari mahiti ahititie gutire handu athuri maikarite thi nigetha mamenye mahiti aria mari mathondekwo mwari wa maitu acoke gwitu riwe na muhiriga wanyu ni twatuma uthu nene so Koinange wa Biuri erire mutungatiri atiri ethu akiuria mutungatiri ndi atumia ana no na mutumia na ciana ithano icio ni ciana 20 ndi mate mathie barabara na mariuga maciarirwo ni Koinange acha no ndimetheire muthuri ngumenya ni akumarera o mundu biwa githu akira mutungatiri Liki atiriri na ni ndeciria ri muthuri uria njuyu ngihota kurera atumia ciakwa na ciana ri niwe moe kumarera mutungatiri moe mutungatiri akiwa akirwo urakinjira ndimate ni kugina kiara ndia gote atumia na ciana ciakwa na ciana twagea na itiruka ria keri 1939 to 1945
Andũ aingĩ mathire mbara-inĩ nĩ arũme a Gĩkũyũ. Na aingĩ makĩũragwo mbara-inĩ. Arĩa na aingĩ magĩtiga ciana ciĩna atumia. Twagĩa na ituruka rĩa gatatũ 1950 to 1958. Ona kũrĩ emergency yandĩkĩrirwo 1952 rĩ. 1950 rĩ andũ marĩ Gĩthaka. Na marĩ na mĩcinga. Kaĩ Naivasha police station githĩ ndiahũrwo 1950. Na mĩcinga yakuo. So andũ marĩ Gĩthaka. Na magĩtiga atumia na ciana. Atumia na ciana mathĩnio. Nĩ ngati nĩkĩ twareherwo kabira ithano. Na ndigũcigweta rĩu ndikerwo nĩ ndĩra profile kabira. Twareherwo kabira ithano. No ndũkariganĩrwo nĩ Tende. Ũngĩthikĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ athuri twarĩ nao gĩcagi twĩ tũnini. Rĩu nĩ athuri akũrũ. Mũndũ ũrĩa metigĩrĩte mũno nĩ Mũtende. Tondũ twĩ gĩcagi Mũtende nĩ akuoya mũtumia ũka akomwo nake haha. Ithe wa mũthuri rĩu mũthuri akĩrĩ Gĩthaka kana detain. Mũthuri eroreire akona mwarĩ agĩkomwo nake. Tende warĩ mũru. Atende marĩa. Tiga nĩ tũgũkwĩra twarĩkia. Okay, haya. Matikarokerwo. Marĩ andũ agani. No nĩ wega tondũ rĩrĩ reke twarie ũhoro wa mũngarĩ witũ. Wa mũndũ gwĩtwo Wachira wa Kĩagori. Right? Chairman. Chairman rĩ. Na chairman ndakũgeithia harĩ ori mwena nene. Nĩ merĩgĩte gũthiĩ kwa Watende. Arĩa makĩruta igongona rĩa kũhera nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutire mũru Gĩkũyũ-inĩ. Tuma 1952 to 1958 tucoke tũke rĩu mĩaka ya Kenyatta. Andũ matiakiuma Gĩthaka makora atumia rĩ arĩa marĩ amwe mũto rĩ matwarirwo Kĩng'ero. Arĩa marĩ a Kĩng'ero rĩ magĩtwarwo Gathiga. Rĩu nĩ uma detain. Wambĩrĩrie gwetha kũrĩa mũtumia gwetha family yaku. Right? Andũ mathombocana mĩaka 15 ya Kenyatta. Andũ arĩa maumire Gĩthaka na magĩũka makiuma mũndũ gwĩtwo detain rĩ wĩra wao mũnene warĩ gwetha andũ ao tondũ nĩ manyaganire. Twacoka tuoka mĩaka 20 andũ mendaga kuga mĩaka 24 no niĩ njuga mĩaka 20 tondũ kaigi ũterwo atuĩka mũnene 1978 na 79 na 80 na 81 mũthuri ũcio arĩ mwega mũno. Nĩguo bara. Give credit where it is due. Mũndũ ũcio arĩ mwega mũno. Na akiuga atafuata nyayo. Athũka thirikari yake yathingithio 82. Rĩu kuma 82 kinya 2002 twaikaraga handũ twathiaga Naikuru waikara handũ mũkawa-inĩ ũkĩaria ndũngĩaria kiugo ũtambĩte ũkĩhũga. Matiruka macio matano rĩ mathũkia rũrĩrĩ rwitũ na njĩra ithatũ. Number 1 twareherwo mbegũ ng'eni Gĩkũyũ-inĩ. Mbegũ ng'eni. Right? Na mbegũ ĩyo ng'eni rĩ ndikuga rĩtwa ĩ no harĩ mũndũ wĩtagwo Ũthuri. Nĩ njogu wa Gĩthĩnji. Njogu wĩ mwega harĩ ũrĩ. Gĩkũyũ-inĩ twagĩa na andũ matarenda gũtake responsibility. Tondũ responsibility ya Mũgĩkũyũ rĩ nĩ mũthingi. Nĩ ũreri. Mũthingi nĩ ũreri nĩ ũramati. Ũngĩaga maũndũ macio matatũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo tũrauga mũndũ ũcio wa H na E mũndũ ũcio warega kũruta wĩra ona kuhana ndangĩhota. Ona ũngĩmũra indo ndangĩramata. Twagĩa na andũ a gĩthemba kĩu. Twaciarĩrwo between 1952 na 53 na 1958 30%
ya ciana iria ciaciarirwo Gikuyu-ini Kiambu, Murang'a na Nyeri ari mbegu ng'eni. Mbegu ng'eni. We. So tukiurania ta athuri tugwika atia tondu andu aya twi nao ni maciarirwo gwitu na magituika mihiriga yitu tugwika atia kenjuge riri mundu gwitu mugari witu Wachira wa Kiagori na neneri ti KC tio mwaheire wira wa kurora atumia na ciana menda programu njega muno that we should all support. Turari na mucemanio muthenya ungi na ciana iria cietagwo ati Njenga wa Wambui. You know riria wera andu wetagwo Njenga wa Wambui ri wamera ati maitugu ndari muhiku kugu Gikuyu ni ariki nikwenda uge ni no njuge no we ogiuga ni maitia nego wikara uru wata koma right riria wathi ukira andu ni njitagwo Njenga wa Wambui ri ubandikite kibao haha ona ririo rathomaga Njenga ri let's be honest mwalimu wa githoma register ri ni aguthoma Mr. Wambui please stand waruga mari ciana iria ingi igaguthekerera it is ni wega wa Ngai Njenga gukinyitie hau nima ati ni ukuhota kuruga mari andu ukamera ni nie no ni ciana nyingi muno cia ihe citu cia kuire ngoro ni stigma ya gwitanio na manyina tondu rera ciana icio ati manyina ri matiari na mithiire mirungiriru nikio maciarire matahikite you get that na yari design ya muthungu tondu watho ucio akuregister kwandikithia andu na maritwa mama nyina ri wahitukirio 1930 nigetha ciana cia ihe ciandikithio na maritwa mama nyina nigetha manyina meragwo matiari na mithiire mirungiriru ni guthukio ritwa magithio gitio muthungu wetagwo Rutherford ri erire governor Edward Northey atiriri wenda guthukia tondu Gikuyu ni amenyete ni andu mekio ni andu me mibango ni andu you know wenda kuathana thukia ritwa ri andu aya tahenda kemwe o hanini ndona na andu marari uhoro wa miruru open etakiaragio na miruru irari open no oraria waganu waku na kwaria giko na irari yo nginya ni ciana iretanirwo ne karugirwo ya kuhata miruru heida kemwe tobe tuikirie ndatocokeria ni uga wega muno ati ni twacenjeirio mbegu hideo ya the 50s yes no can you imagine ona riu mbegu ni gucenjio racenjio thiete ugu arumeito ni manyuire yes na shoira ya recovering addicts ya Levi arumeito manyua tureka tuito mahika ruguru ona riu kwanja turathie tukagira andu moke matue kahwa matue macani makame kuma Uganda matoremere na marere ciana ona marere ciana mici riu kumanagia na hau ri mutheto ni agithiria koma mutaro ri na mutumia kirona mahitaji make ri kuri githia ati onge tukiaria horo ogurani maundu maya no muhaka tuma address taruriri to kurora ati ni muthuri na mutumia marieri no muhaka to address maundu ma ruriri ketuikirie tondu macio ni mumuthingi ni tabarira ya kimuri ona tutari turakinya ni mburi riku gutwara tondu na andu ingi makiuria tutari turakinya njohi ya njuri na maundu maria ma reke twambe twarire twambe twarire muthingi uyu niguo tugikinya kuu kwa indo irio gutwara na irio tatwarite na iria wagirwo ni gutwara ri ni twambite kuiga muthingi 2288 niyo namba itu ya SMS tuikirie coke kaida atari kunene
hihi we hau na ni ũrathinĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Kwegera gutire na murata ta Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Inywe adu all the earth inirai mwathani kiumia giki tukaroka kumuthathaia tutongoretio ni Minister DG. Na kio kiugo kia mwihoko tukaheo ni Pastor David Muraguri kuma kanitha-ini wa Apostolic Faith Church Ruiru. Tutitigitheirie hau ni tukarigithirio kigosho ni Evangelist David Karanja. Nageria hinya muingi namenya jata yakwa ukawe muoyo mutheru sha ne kiumia kia oki wa muoyo mutheru igongona ria mitha tugakũngũĩra kanitha-inĩ wa Corpus Christi Deru Catholic Church. Aikari a Banana na matura maria marigicĩirie nĩ mwakinyĩrĩrwo tondu tabarĩra ĩrĩa wendete muno ya rurumuka igathoma hamwe na akristo kuma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St Peters and Mary Kiogora. Nitukwenda kumunyita ugeni muno nituramwitira githomo kinene muno gya kuririkana uka kwa roho mutheru Pentecost Sunday. Rĩa turirikanaga wega muno ati Jesu Kristo ni arekirie roho wake nigetha ake kuri arutwo ake tondu amatigire utheri. Na twina thimu ingira tutongoria thiini wa mwaka uyu ati undu uria muru ni uthiraga na undu uria mwega ni uturaga. Karibuni sana. Ni ukwenda githeko gitari muthia Ngeithia ngaihurira ngairo aciarire njamba ino rakikira niyo gwikara nayo tugambe tu ano gari ni hane uguo haiya ukeririria ng'ano cia hinya ucio ikaraga kwa nyuno gakirika ire tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndire ndekirwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mubiriga itienda gwa Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwikondo enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ya tuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga riruto reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS yanyu cigĩthia cikĩingĩraga ndenda o kũthomera tu an excerpt kana o gacunguruma kanini kuma ibuku rĩrĩ. Nĩ ibuku ngoretwo ngĩthoma muno na I think rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ kũrĩthoma.
murango wa mugwanja uthoni wa Agikuyu watwarithagio atia. Uthoni wothe wa Agikuyu waragiririo ni athuri a ndundu, ni aria mahoreirio ni athuri a kiama. Koto mundu wothe wakinya hindi ya gwitia maha, atumia ni maragia na magagitania maha maria makonie, no gutire hindi mutumia angiaririirie uhoro wa mburi cia ruracio. Gikuyu oigaga ati mugurwo na mburi ndangikatia ndangigura na mburi. Mugurwo na mburi mburi ndangigura mburi yere nderiria atumia uguo mathirai ndagunirwo ni gukorwo ati atumia acio atatu ukuru wao wale wa muiritu wakwa aria makete haria mbere naiga no guo na matiganagira giti no marauga icio guku ri timasira icio guku ni icio tugaga ni umekwenda kugurana atiriri ni kwandira turarira tutona tutiri turakinya haria ho no ugurani ni utwikite riu wa gutwikania riu uria muingi uria wiho na ona ngitagwo Njenga Wambui hatiri handu toni ndikurite na kou na athuri na mama Haruni na aria angi ni ngurikana mama Haruni ni atukua rimwe tugathie kwa muthuri tawo mama Githuku uthiru tugathie ukona gukithinjwo imwe ikara hau mukaigua athuri uria mareka no hatiri handu ukuigua akimenereria kuhika na kuhikania iyo Maitũ Wambui hatiri handu ndaiguire akimenereria mutikana hikanie na mutikana hike no ariu kuretwo kwa kina ndoa ona marauga atiriri ati marriage is scam. It's a bad. Marauga keiko ni ogwa ati ni scam. Makauga muthuri ni subua. Na muthuri agetwo subua. Ndeciria oguo to na ndu wa bata oguo turauga horo wa ituge na muthingi. Tondu utari na muthingi kindu giothe gitari na muthingi ona guku tuikarire andu maikaraga na guoya na gwikwanira iyo no thoni utoe inu ona uhi ucio no rato ucio na ndugu iyo andu matoeine te tu ga courtship thidi akiriho niguo mwambe mumenyane uyu ni ariaga irio akionagia andu matanuko uyu ni ekahora yani wambe umenye mundu ucio oneka undu ucio ri nduramenya ni ndonete ni uyu no eke uguo uyu na ndangiconoka agikuhurira ndore undu macio mothe ugakorwo we uramenya uyu mwe riu mwikarania ni urimenyaga tondu uguo rauga githe ndona ta riu na niguo ngukoretwo ngiuga tugithie break ati andu ni mararia nginya uhoro wa miruru o muthenya na kwaria openly na kwaria tare guo unduire muno ukira maundu maria mangi na miruru igatuika is such a big issue the issue nene muno miruru iria we ona muthuri ndangetikirire kuga tondu nita kuga ni aremetwo ni kurora mware nginya mware agakinya guciarira gwake yani ta kuyanika uhoro wa irresponsibility yake ati ni ndaremirwo ni kurora muiritu wakwa akihirwo ihu na kou agioka agiciarira gwakwa na tutiathire nginya guthinjana tutiathire gwika atia ona tutiaharire ihu ona thina uria rwe bururi uyu ri thito haria mahuma atigire kuharu tondu ona to wikorwo mucii wina mbegu ya tende ona riu na mbegu iyo ndiaciarirwo na mburi nigetha irehwo ituike yaku gutiari na digithukanio ya mbegu kuria ya duithanio ndiatuithanirio tondu kuria mwana
na muthuri mugikuo na uwe muingi muno tondu riu mundu gwitwo mutumia waku ri riu no gukwira ri kwiraga we ni warutire wira uyu no kai no we no warutire so riria mwana agaciarwo mwana turaga hinyagiririo itoyo baba no ndari itoyo baba no ndari hindi akerwo itoyo mami meruru na gikone ko hatore to ne agiru ni ko hatore ndiagiru ni ko hato na kwanirero teru ni njuke hangwere ni twathi ko hata meruru radio ine na TV ine ati na rucio twikwanganiye twikwanganiya mukiririkane na andu magagiuka tene ne manyare ne hinda ria mbura tugakata miruru aca ndu atangatho radio ine reke riu onaria nyama icio kuonania kuonania te onaria nyama icio ono gitangathaga ri ona mari very restricted mari very limited ti andu othe no riu mundu arauga tena andu magicoka makihatithio miruru mingi muno etare yao mundu marathi makoyana na muiretu ai akawira mwana tuthi kwanyu tukahatha miruru marati yaku ona ndu mwana arutirwo ko ugacoka muikara mukahitania no cio koyo ngena mwana mugatengera kuhata miruru njoru ya kuhata miruru we jamba ya miruru ona no ucenjio ri twekero into bracket miruru man tondu miruru ri mundu ahataga yake muiretu uyu ni ndahirire ihu na agithi ko agiciarira kuo no nginya thie ngahatire acio miruru to ni ndamahiteirie na ni ekire igongona o haria aciarirwo agithi gwikira igongona nake ni akire agithahia kigongona kia nyina nikio twathi kuhata ki miruru riu ngicoka utuike o mundu wona nake karwera mwana tukomba guthi kuhata miruru riu ugakora tena gwacoka gwakora andu angi tena guku kwina miruru no andu moka uthoni athuri maikarira miruru iguru tabo tiga hanini ke thome ka excerpt kangi haha ai wakairia deda jimia guthondekere kiria ki hau ati uthoni wambagiriria riria mwanake era ithe ati ni onete muiretu uria ekwenda ithe amuguranire ni tondu wira wa kuguranira mwanake wari wa ithe wa mwanake na muhiriga wake uthoni ndore wa mwanake kana muiretu wari wa nyumba na muhiriga ona gutwara ruraciuri gutiri munginyitana na mamaguo wamwita Michael mama itu Haruni gutiri munginyitana na mamaguo Haruni mutuika murenywere ninyo mwathi gutwara ruracio kuria mutumia wake umite atia ucio ni utugi mwatwara rio tana nake riu kuga atiriri mutaratara wothe ugurani ni mutaratara na niguo njugire mutaratara ucio ni kuma haria uhi-ini mugiuke njurio na uthiaga unengeretwo aciari ti mwanake athie umuthi oe muiretu atengeria ikare nake acokage kwira ithe na kana nyina amwirage na kuria irio rehe thani igiri tondu ndui kana kuu woete muiretu ucio ri ni kwari mugambo mutingigurana ndui kana muiretu ucio oya ona ringi no akore mwari wa thogu ndui na nikio kiari gitumi mwanake agoka akera ithe ona angihota kwira nyina ni nyonete muiretu nyina ni agukira ithe aigua mundu gwitwo Njoka araugire nionete muiretu wako kwanja ithe no wa mbere kuria muiretu wako ndaka na koro ringi ni ahandite itimu riu ndaigua andu marahanda nduthi akora nduthi njo ukimenya muiretu ithe agakiuria ni wa mbare yao ithe agecokera ukaigua uga ni agikite wega kamenya kuu ndari thina arona na angikorwo ndanamenya kuria muiretu umite ri
agetha athuri getha mathie matuirie kuria mwiritu umite matuiria mamucokeria riboti riboti ni ati ni kwega kati kwega ingicoka ti kwega ri mwana kietagwo ni ithe akerwo murio ikia maitho rugongo rungi athie murimo uri ungi murimo ucio ri ni uri mathina na hindi ni gukorwo muthuri ni kumenya amenya atiriri ku ni ndahandite kou kwina kaundu ndaturete na waigua ni mugirwo andu guthukanira thakame ku kuri andu mahana ku kuri andu mahana ona tari ugikuyu ni undu wari very common kuri muhiriga warumaga tiri wao kuri muhiriga maiguru wa tiri wao kuri muhiriga gethere mera tiri ni wao kuri muhiriga riu mwiri mwana keri ni aguranire kuo right kana muruguo ri mwanake wao ri ni oririe mwiritu kwanyu amutware kwarwo kuria ni wenda gatherema hasha no muthi maundu mamwe tari we mwanake unyandikire text arajira riu mugunda witu turiritie ng'ombe igakua mburi igakua nguku igakua riu ni ona ndiure ngota gwika ndikio muno gya kurithia no gutire kindu gikuraga gwitu gya thakame to tiri no arumirwo tondu tiri ucio ri no arumirwo koguo hinde turari uhoro wa mburi na tukari uhoro wa mutumia na turauga mburi na mutumia ni indo imwe citwaragwo kuteri-ini mutumia agathi kurima akarima teri uriku ucio niguo mburi ici nacio cirie kiria gikuma teri-ini uriku nake mwene arie na ciana ciake teri-ini uriku ucio koguo teri ungikorwo wina kaundu nikio andu wonaga makirwo kura teri ucio na kuria wathiire teri ucio ndugakorwo ni warumitwo kana ugitigirwo mugambo na teri utigagirwo mugambo ukonaga wathi teri-ini ucio ndungitherema mundu ungi kwi mundu rani werega kunjira uguo akinjira migunda ino ingi yothe ni miega ino turiganiti ni tugutire kindu ukuraga ona wathi kuu ri ona wikarite ta wina kieha ona marigore maikara uguo no kungirwo na gwi sawa tondu ndu teri ucio ni kigiathikirwo kana teri ucio warumirwo no kana okerwo uyu teri ni witu wagucaneirio ni wagucaneirio ni woraganeirio na ni watwara mwiritu wanyu kuu kana mwanake wanyu ni aruta mwiritu kuu ithe ndagikona maundu maria mao nikio hindi ria andu marathi kugurana ona hindi akorwo njurio ni gukoragwo kwambite kurorwo maundu maingi muno ukarorwo andu aya uria matwarane yani andu aya maikaraga atia ni arogi ni magurukaga ni marei undu na maundu no riu andu maroyanagira guku magatengera magaikarania muno magacoka uga vile tumekaa wacha tuone wazazi na nikio turaikara tukiugaga atiri muthingi rugindo ruothe rukambiririo na ikinya wrong rutirikaga wrong foot rutirikaga ugikambiriria wira ona biashara ugikambiriria biashara na mbeca cia kuiya na cia gutunya na barabara-ini biashara iyo onethere miatia guoka kiundu uigue cia maini icoka maini cia maini cia coka maini ciathira na nikio na kihiko ri kina bata muno gitwaririo wega gitari ikinya ri kurugwo tondu mwaruga ikinya riu mwaruga no mugacokera na maithori to no mukorania one ni atia gwekirwo gutagirirwo ni gwikwo ni atia wagirirwo ni gwikwo na ndwekirwo maundu macio meri no mukorania na gutire hindi mundu aria acokera kindu agithekaga acha ona riu ngiriganirwo thimu ha nginyio na guku wa iakiwe ndirikane ngicoka ndicokaga ndi mukenu na bariria nyingi ndio ni gukora thimu ndiri kundu eguthi no ndicokaga ndi mukenu koguo hingo ciothe ndigiriri riria wacimenya ugithi gucicokera
na niguo njiraga andu ona riria mwathio no kihiko-ini kana kindu mwetio thoni mugitigana na mwikia emehwa na no thoni ndikagio mehwa mwikia moko mwaliva moko na mugithi mukiuga bini yanako ndiretio bini kai matangigura hau manengera igana na orero werehe bini rutondo rwa bake ukauga rumaga kene ile ciringi 50 agane nduma ehetwo amwira mureheke rutondo rwa bake indo icio rero agathi gucigera ri umenye iria watigereire rero wathi gucitwara ri tocio gatwara Koro ni ugakorwo nenehete ni hagakorwo na ngoima ni hagakorwo na ngoima na ngoima ndithiage riki no mwaka yumagario na njohi ni tondu andu mari nyama no mwaka maikurukie na ringi kira wagire gutwara kira wagire gutwara ri ni kia ciringi 500 ni kia kindu kinini muno no ukiira na gikuyu akauga muira koira nguraro ni kuibirwo riu uthiaga hindi urathi gutwara kindu kiu ugathie hathara nene muno o undu ngethikiriirio kire uneane kiria weru ona kiagararu ugitahika ri utahika nginya irio warite njega tondu ndurire kiagararu ona mundu angiriirio akinye ni cia muthukira ri no ndatahikago icio kirio kiothe kiria kindeo utahika nginya kiria urarite hwae na kina gitirari na uru koguo na hindi ria waigua mundu ni aria kiagararu aria kigau ena ciagararu ndiria arikinya kwenda kuhorohia riu arithi hathara maita mere na nikio turauga horo kindu kiria kina bata kana mana kana matano maita maria guthie ni hathara nene muno na nikio turauga gutire kindu kiega ta muthingi kuhariria ona wambiriria ugurani uhariria ona mundu akiharagiria mwiritu aroka ku tondu na ndungikira mwire ona mugundo gikahandwo ona ithu ndwamba kurimu wambaga kurimu ukaharirio ukonga matuguta ugeka atia ugigakinya kuhanda no tuike ni wa gukuhe irio na ni urendete na mbegu riu ucio wi mutaro ri ucio rauga wi mutaro ri uyu ratuma iretu aitu mathi kugetha mbegu na njari kana turehe andu kuu atene ya wira na nio mena wira ucio riu wira ucio ngire uyu guire mutaro ri aguire niki tondu maguru make ni mekire atia ni magire hinya angiko maguru maya mena mahindi ni magire hinya maria matari na mahindi noguo uguo mungari arauga ndio kiuria kine uguo mungari uguo mungari arauga ugikinya gucokera for example ngerekano ya heana ugikinya gucokera ari wa iyakiwe gucokera thimu haha gatagati gaka hatharere ya gukorwa thiite niona mugigakinya kuria itwahitiirie ha maundu maya turona ri twahitiirie ha ugakora kuri andu mari kuri andu makuire right makuire indo cito kuri andu marwarire eroa kuri andu mari norimu riu acio mari norimu ri na ni marwarire ri ruwari na ngini mathire ni makuire ri nducio the ni hathara na icio nicio itumaga mundu akiriuria atiriri haya ejiguaga mundu gwitwo kigoci ni aheanaga kirira ni mithenya iriku Wednesday na Thursday wagatatu na wakana mundu akauga atiriri ni nguthie kwa mutonyi nigetha njire atiriri niki kiraturia hindi yo ri kai mundu akoragwo arigete uringie mwe ona wangigire ni wanyire ona kurinda tu ona wanginya ni mundu akoragwo nete maundu ugakinya handu kwa acha reke twicokere na ni turona uguo mundu akaura thimu ngamwira ningugwete ningukuhe appointment na ningihe mundu appointment ndimwiraga ndugoke wi wiki niguo muke muri eri kana atatu akorwo ni mutumia ngamwira no muhaka akorwo muthuri ariho
ukana kuwa hikite akoro ne ku urenda kumenya ukanake kana muru wanyina ko na right riwa ndo acio mokari makwiraga maundu maria monete ciana ne nyire njohi ciana ne iremirwo ne kurumia mawira ciana ne iregire kuhikania right tari jirigite kuhurirwo thimu na ni wega ndigwete mutumia hurira thimu ajira hihi muthuri wakwa ni ndagitari na ihe cia tuigiriri niwe waruithirie we mwenyewe aya ucio riu ihe ici cituri uci na miaka 35 irathie miaka 40 na matiringaga iritu itheru haya matiendaga maundu macio riu no igwa kiria kiraria mutumia tondu ciana cia itura cia miaka 25 28 na 30 ri mare tuhiki kou na maundu maria ma no ayake na mema wira ri kamera ni tabia mbaya you see riu jiraga andu na niguo ndirera muthuri wa Kirinyaga gwitwo gitari ni turaikarire nake ta mathaa maigana ndiramwiraga unduire wa Mugikuyu everything yari reason na gutire handu hekagirwo mugiro hatari na gitumi na gitumi kiu ti rocket science ti rocket science tondu riu mundu gwitwo Njengari githindu ciarite thoguo kuona njaga ya thoguo ni mugiro na noguo githitiguo gakanda gaka gwitwo Noa Nuhu gaka kauma thabina-ini kanyua njohi anyua aigua riu ona ni muno giri ici Muriu nake ri ici ni mugiro na wangi ni kuhitha njaga riu ri ukero ni mugiro kuona njaga ya thoguo na woya kahiu kana magathi wathio kumuruithia wa mutuaki ate kwanja uyo raruithia wega ndimutuite baba uyo watu mwana kio cioki thoguo kiugu ni wa muruma we wa mutuaki ugu kwanja na igongona tondu kurua na igongona ria thakame kwanja ni wa muruma na igongona na ni ria thakame tondu kurua handu hothe haraiteka thakame ni igongona so riu ni wakiruma riu aruma ithe mumuciari na ithe muthoni mwana ucio ndangihikania na ndangiciria uhoro wa iritu kinya rire igongona ririku tondu ni arutire wira tariu ungiona agikinya hau no ukona mitaratara yo ya irua ndekire kuhoya irua ona gutia hoiro irua ona ndamenyiro na no kona ithemba ndakire yani kwi maundu maingi muno arugiriire tondu and you know what tukiari uhoro wa muthingiri tari athuri meka woguo riria guguthie kuonwo itarari right ndungitikirio ni atumia muthuri tondu igongona riao uthie nyumba na gutire muthuri ungikwira ana uria wanaingira no goria muroge atia ona ndangitikirio ati amenye uria atumia kana guo marutaga kana kimekaga gutire muthuri witu ui no gwiciria no na ithuiri tuigwa mundu gwitwo riu mukago ne rathie I mean kuri oraguranira kuri urendia muiritu ni kurathie kuonwo itarari githitithio matereba so tugatwara atumia wona twatwara atumia ri twagirirwo ni gwika ati athuri mekaga atia makahuria mwanake metaga mwanake ukamwanake tondu nduri wagia na mutumia ri onawe ri kwi maundu rio nai na maundu maya wa mona ri ndwake kurwai tondu riri mutumia ri githe to muri ka maundu maria mekagwo negetha ciana iciarwo githe twari kigianda riu ndeo ri ni uri komera acha ni urongaga nyondo riu ri mwana ambiriria kuonga ri ni mugukionga mwana waciuria ke riu akiragwo maundu maya ri hari ora igagirira maguru ri riu ni ugwika atia agakiheo kirira kiu riu na mutumia agicoka guka nyumba ri mwanake muthingi
mwanake nioe maundu maria agirirwo ni gwika na maria atangika. Unfortunately, ni undu wa haria, and I blame andu eri. Imwe yari deliberate guthukia ruriri rwa Gikuyu. Mukoroni. Na mukoroni ri aumire thutha mumisheni. Na wira uria wambiriirio kihumo kia guthukia ruriri rwa Mugikuyu ri wambiriirio ni mumisheni ri. Mumisheni acokire agithia giturainaga andu angi. Riria muthungu athire ri ni atigire andu aturainite. Na no mathiaga na mbere na wira uria matigire marutwo ni mumisheni. So tukeri uhoro wa muthingi ucio ona korwo ni tugucoka tutariria ati mburi ya njurio mburi yake njohi ya njuri no muthingi ucio it should be the first emphasis. Haya, heida kemwe dedo kuikiria awagithio ni Captain Mwangi Captain Wilson Airport. Asante deda tugenda kimeithia kia wonjoria cokereria kahinda gatari kunene we ndukiruta kanya mwaka ai. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Thibitarĩ-inĩ wa St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center Muthaiga Kikuyu tũrotorete gũkũhe motungata kũhĩtũkĩra arigitani mena ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna macini cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩtũhingũrĩte thukuru wa St Peters Orthopedic Medical Training Institute kũrĩa tũrathomithia kothi ta Orthopedic and Trauma, Perioperative Data Technology, Community Health, Counseling Psychology na Healthcare Assistant. Nĩtũheaga arutwo aitũ internship hatarĩ marĩhi. Gwa gũkoma gwĩkuo tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0114-223-223 kana ũtũcerere Muthaiga Waiyaki Way. St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center. Excellence in care, excellence in training. Tukageria undu tocio. Okay. Arafu tucoke tusabivu ati ana mugate siraisi imwe tugitinanaga. Mam, wikara muno ndugukora dadi uria wa mutigite. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Tabarĩra-inĩ ya irio to gĩtheri. Unaita ndirarĩa rĩ, nĩ thaka mũno. Honey and ginger, wings, chicken lollipop, wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit jello. Turugaga aromata ndona no waru na minji. Nĩcita Mũgĩkũyũ na thubu. Tugagũtwara thoko. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni, na ĩno ĩtagwo broccoli. rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatune rĩothe. Na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ciita andũ. Caprice. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Ant age.
andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ nyarago safu mwĩrĩ waku enough protein enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch it andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana gatigwo ngiongithia wona gisuha tutinoka gusuha gakurehera mugidi propa wanake gukwira tewendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na niye DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe tigesema ni netogie kariko wawa igwetaga baby yakwa nĩ ngatho nyingĩ mũno ũmũthĩ ndĩrenda tu o kũmwĩhoya tondũ SMS nĩ ndĩrona ici nyingĩ mũno rĩu twĩna 201 SMS iria twĩ nacio ndĩrenda tu o kũmwĩhoya ũmũthĩ twambe mwĩtĩkĩre tũgĩe na base o base tu twarĩre tu twambe kĩondo nĩguo rĩu tũgĩkinya harĩa horĩ rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩcokagia ciũria o iria ciothe mũgũkorwo ũmwe nacio tondũ nĩ tũrenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ you know ukaigua kwa kina ndoa tigana kuo ukaigua arũme nao makahũrwo bara nyingĩ mũno he group ndacokire kuona by the way ndronagio nĩ mũndũ group ya arũme atheri arĩa mararera ciana ciao tumia nĩ mathire single fathers rĩu oguo tũkiuga atĩ kwĩna single mother rĩu nĩ ndronire group ĩngĩ ya single fathers na makĩria mũno nĩ agĩkũyũ no mathire makĩhikania ndũrĩrĩ ingĩ na kumbe ndũrĩrĩ icio ingĩ nacio itikuaga ciana ciao tita gĩkũyũ kĩrĩa mutumia akũra na ciana ciake kũrĩa gũtirĩ iheti cia atumia nĩ iheti cia arũme ona he ũmwe ũrareheirwo o harĩa maitaga thumu rĩ kĩara-inĩ kana karathiĩ karathondekerwo wega na karatiga gathecererwo iburi maiguaga mwana akĩrĩra ngui gĩkũga kũu ũguo ngui koragwo kĩrĩa gũthiĩ kũrora mwana na tũmarũa hau ndũrĩrĩ icokio nĩ cia arũme gũtirĩ atĩ ona nĩ ũgũthiĩ na nĩ ndũrĩrĩ nyingĩ na by the way ona Meru ona Meru matikuaga ciana ona Meru mwana nĩ waku ona gũtuĩka nĩ kũkĩagĩrĩire ndũngĩgĩte mbegũ ona no gũkĩrĩ andũ makiugaga ona ithuĩ gĩkũyũ-inĩ makauga ithuĩ marĩtwa maitũ matithia kũrũrio na kũu waciara na mũirĩtu witũ tũtigĩre mwana akorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ yani mũndũrũme akauga akerwo nĩ ithe akorwo wĩna mwana mũrehe gũkũ rĩtwa rĩakwa ndũkarĩtware na kũu rĩkorũrio nĩ gũthiaga ũguo ũgakorwo kwĩna mũgambo no ithuĩ nĩ kaingĩ nĩ mũgambo ũtũmaga arũme matigwo na ciana marũĩre ciana ithe akamwĩra we mwana ũcio nyina akorwo nĩ arenda gũthiĩ nĩ athiĩ ũcio tuĩtwo niĩ kwanja niĩ rĩtwa rĩakwa rĩtathiĩ kũrũrio na kũu na mwana ũcio na waremwo nĩ ngũmũrera rĩu ũkona rĩu nĩ gwakĩgĩa na single father no rĩu ũndũire-inĩ wa ndũrĩrĩ icio ingĩ nĩ atĩ ona airĩtu aitũ mathi mahika kũu ona maciara magũcoka gũkũ ũrĩa maumĩte matige ciana na kũu na arĩa makaregana ciana icio mũno na ona makĩregana ciana icio ngĩrora ndũrĩrĩ icio rĩ nĩ ciendete ciana mũno ona kaingĩ ũngĩthiĩ ona gũkũ rĩu ũrũre ona Nairobi na kũrĩa kũngĩ wone mũndũrũme ũkuĩte mwana nĩ mũrũrĩrĩ ukuĩte mwana wega mũno no kona na passion ya mwana na mena attachment ana mathi magithekanagia nĩ mũrũrĩrĩ mũgĩkũyũ no naguo rĩ
ngwirire ungikona kiura gikirugaruga hwaini ri rora kuria kauma kuria kirauma ti kuria kirathi kuria tondu tuli andu makuraga thini wa unduire riu ungikura thini wa unduire ati thoguo ria wona thoguo agika na niguo geka na niguo karuta ciana ciaku gwika riu koguo wona mundu akinyita mwana oguo ri ungimuria ri nionire ithe agika oguo na nionire guka we agika oguo no kuria gutari na undu ucio kana ku thutha ri niguo no taru ihinda rito kwina ndigano nyingi ri ona ndagitari ni muira wakwa andu aria riu maroka kaingi marauga ithuĩ twatiganire na muthuri ithuĩ nĩ twatiganire na muthuri ithuĩ nĩ twatiganire na muthuri niĩ ndarĩ mũhiku ngiuma ĩyo nĩyo kĩrĩa ndigano nĩ nyingĩ mũno na no ndigano ĩrokĩra kĩ ohoro ũyũ tũraria haha andũ nĩ maingĩrire kĩhiko-inĩ mahingĩte maitho na makĩhika kĩhiko-inĩ mateharĩirie na makĩhika kĩhiko-inĩ na makĩhikania matoyaine ĩyo nakorwo ũrĩa kĩrereirwo na kũrĩa makĩtwara kĩhiko-inĩ reke njuge magĩtwara kĩhiko-inĩ gĩtarĩ kĩharĩrie ũũ nĩ kuga nĩ maregire kũ-involve kana kũingĩria aciari kĩhiko-inĩ kĩao na ũngĩcũthĩria mũno iko iria aciari me thĩinĩ na marutithirio wĩra na metĩkĩririo maingĩre kĩhiko-inĩ kĩu iko icio nĩ cikaraga mũno tondũ arĩa nĩ monaga ũguo iguaga ũkĩrwo mũthuri onaga haraihu aikarire njũng'ũ gũkĩra kĩhĩ mũtĩ igũrũ rĩ ona we ũthoni-inĩ rĩ nĩ ũkũigua ona ta thoguo arauga ũndũ ũtaraigua kĩenda no nĩ kĩndũ ona harĩ ũndũ ona we ũtanona mũciari kĩndũ ona ai angĩkorwo andũ aya maraikara njaga rĩ na mwĩrĩ mwanake ũyũ witũ nĩguo njũĩ kũrĩa gwitũ airĩtu aitũ maikaraga wega rĩ nĩ makũhotana na aya ithe matigũtũra mbara nĩ agũkĩra mwanake amwĩre haha rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũrora ũndũ mũna na ndiũ kana nĩ wonete no rĩu mwanake tondũ nĩ arenda mwanake akĩenda mũirĩtu ona mũirĩtu akĩenda mwanake kana mũirĩtu akĩenda kwanja mũirĩtu akĩenda mwanake matiendaga kwamba kũrora maũndũ macio mangĩ mothe maroraga nĩ twendanĩte no mũico meranaga ona niĩ titawendenda na kwanja rĩu we ona ndiũĩ rĩu ũkona magĩethanĩra othe mahĩtia ũyũ ahana ũyũ na niĩ ndagũcira niĩ ndarĩtwo ona angĩ maugage ona baba nĩ anjĩrĩte ũgakora rĩu maingĩria mbara nginya aciari no matia maingĩririe make mũthingi-inĩ njũrio-inĩ nĩ tondũ njũrio hau nĩho mbara yothe rĩ tondũ njũrio andũ mathondekaga nĩ kaũndũ kanini na nĩ itĩna rĩnene mũno nĩ tondũ mũgĩtwara njohi ya njũrio rĩ toyo mũgũtwara nĩ mũkwaria na nĩ mũgũkorwo mũmenyanĩte na nĩ mũgũkorwo mũkĩaria na nĩ mũgũcoka mũgĩthiĩ mwĩrwo mũkĩhande ithĩgĩ kana mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mũrĩgĩtio mwate na harika mũhingũre ũthoni wanyu no mũngĩkorwo mũtiagerete hau tondũ rĩu kũrĩ andũ marauga ithuĩ tũikarĩte na mũthuri wakwa twaikarire nake mĩaka 26 nĩ arĩ athiĩ kwanyu aca ndarĩ athiĩ no nguo nĩ ciagĩrirwo rĩu mũndũ augĩte nguo nĩ ciagĩrirwo mũtingĩakĩgũrire ingĩ naku rĩu ngũgĩra nguo nĩ kũracia ũkaigua ngĩuga no marigũ nĩ matwarĩtwo marigũ nĩ marĩirwo rĩu tena nĩkĩ arauga ũkaiguaga ũngĩakiuga ona mwate na harika ndakoretwo atwara na ithuĩ tugaga ũthoni we na mwate na harika weho ũthoni wothe mũrute mwate na harika nĩ ũthoni hena ũthoni no ũragwo na no ũkue na no ũtũre nĩ mũhingũre yani tũrauga rĩu hau hena ũthoni no ũhoro wa ithĩgĩ rĩ mũndũ ũgĩ atĩrĩrĩ nĩ athiĩte akĩhanda ithĩgĩ mĩaka 26 rĩtiakĩũmire ona rĩtiagĩthire na rũhuho kana rĩkĩmunywo nĩ mũndũ ona rĩho ona rĩtiakĩbuthire mĩaka 26 ona rĩu haha ingĩtiga twahanda ithĩgĩ ya tũthi mĩaka 26 koguo harĩ ũthoni wambagĩrĩria tondũ mwate na harika ũthoni wothe kũrĩ andũ maugaga atĩ kũrĩ ũthoni anga kũka aca akorwo nĩ gaki akorwo nĩ metumi akorwo nĩ kabete gũtirĩ kũndũ kũhingũragwo ũthoni ũndũ ũngĩ ũthoni ũhingagwo na mwate na harika na hĩndĩ ĩyo wahingũrwo ũguo
na hihi mukionio kiara mumenye uthoni ucio weho na ndungĩigĩrĩrwo igũrũ wonge gũtirĩ mwate na harika ũngĩ ũngĩreho igũrũ mũkomwe na mĩatĩrĩ na harika igĩrĩ nĩho twĩraga andũ na harĩ maũndũ merĩ andũ tena marekana no tũrĩ gũthiĩ rĩrĩa tũgũthiĩ tũgĩkaga ũhoro wa ũthoni ũkaigua andũ mauga acio nĩ twamacokeirie mbia gwĩ ngũrani ya gũcokia mbia na kũraga ũthoni gũcokia mbia ti kuo kũraga ũthoni eto no mugethi muge twatwarire mbia nyingĩ kwa bare ya Kagoiko twera gutwara mutumia ũyũ tũtiramwenda nĩ mathi matucokerie mbia citũ mugethi muikare thĩ mwike mathabu mwĩrwo kirehe 200,000 tũrage thoni ũyũ inyuĩ mũgwĩciragia nĩ inyuĩ mũraheo rĩ mũkerwo mũrehe 200,000 tondũ rĩngĩ thoni we na ciana na ciana irĩ na ũreri na ciana ciĩ na ũreri nĩ mathabu meko koguo he tofauti ya gũcokerio mbia na kũraga thoni no andũ maugaga ona nĩ tũramatũmire na M-Pesa tutikwenda ũhoro wao na kũndũ kũu kwĩna mwatĩ warehirwo atĩ nĩ marekire mathabu atĩ mwatĩ nĩ 10,000 anga maramacokeria rĩu koguo kũraga thoni na gũcokia mbia nĩ indo igĩrĩ citiganĩte koguo nĩguo rĩrĩa uga atĩrĩrĩ uthoni wothe warũgĩrĩrwo andũ maingĩra kĩhiko-inĩ pap matecirĩtie ndũthiaga haraihu na nĩkĩo mũgĩkũyũ kana ũndũire witũ augaga uthoni nĩ wa ciari uthoni ti wa mwanake nĩ athiĩ aheane ũhoro autigĩre aciari na nokĩo tugaga mũtumia wa mbere mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe wenda wa kerĩ na wa gatatũ wegũrĩre ndũgatindĩte no kĩkĩgia thogu nĩ ndona ũngĩ baba ũkarehe mbũri aca wa mbere no ũrĩgũrĩrwo nĩ thogu wenda ona 10 rĩ ũkegũrĩre koguo andũ nĩ mathondeke mũthingi kwanja twathondeka mũthingi wa rũrĩrĩ rwitũ ona kuma haha tũhĩte anake aitũ ĩya me mĩtaro tũmarute mũtaro tũmaige marũgame uthoni nĩũgũthiĩ na mbere isi bwana Njenga njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ ngwambĩrĩrie ngauga tũrĩ ndũrĩrĩ inya thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ tondũ rĩrĩa Mũgĩkũyũ athire agĩthamaga rĩ nĩ athire agĩtukanaga no kabi na incidentally rĩtwa rĩa Maathai rĩ Masai is a colonial name rĩtwa rĩao hasari nĩ Wakwavi no tondũ Mũgĩkũyũ ndangĩhota kũgweta Wakwavi rĩ aithe tuga Okabi kametwo Okabi that was the original name Masai is a colonial name okay now Agĩkũyũ incidentally Okabi nĩkuo warĩ gũkũ mbere itũ tondũ kũrĩa Mũgĩkũyũ athiaga gĩkoragwo Okabi kana nĩ Okabi kana nĩ Ndũrũbu kana nĩ Gumba marĩ in Central Kenya mbere itũ so kũrĩa Mũgĩkũyũ athiĩ akorwo Okabi rĩ kumwe nĩ kwagĩaga na arrangement tarĩu Agĩkũyũ arĩa mathire Mathĩra rĩ mathire magĩkora mũhĩrĩga wa Ole Parabio now Mũgĩkũyũ ndarĩ atunyana mĩgũnda kana akĩiya uici wa mĩgũnda rĩ tũrawonire hĩndĩ ya kũigwo kwa mĩgũnda 58-59 mbere ĩyo rĩ Mũgĩkũyũ ndaiyaga tĩri nĩ tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ atĩ tĩri nĩ waragia na arĩa maire tĩri mĩgũnda ĩtarĩ yao 1958-59 tũmataragĩra generation icio tũgĩkinya generation ya kana ya gatano rĩ o na njiarwa ciao rĩ nĩ marĩo nĩ tĩri ũrĩa maire so Agĩkũyũ arĩa mathire Mathĩra mathire magĩkora mũhĩrĩga wa Ole Parabio makĩrĩkanĩra makĩgũrana mĩgũnda rĩ magĩcoka makĩrĩkanĩra tondũ anake anyu nĩ marĩenda airĩtu aitũ rĩ tondũ anake aitũ nĩ marĩenda airĩtu anyu rĩ tũgũikarania atĩa maiguithanirie wega atĩ mwanake wanyu agĩkenda mũirĩtu witũ rĩ nĩ Agĩkũyũ mwanake wanyu arĩ ũkaga gũikara gwitũ